Itũũra-inĩ rĩa Kĩmunyũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, tũracemania na ũkengu wa mĩgũnda, rĩera rĩega rĩa gũkũ rĩgĩtũcorera mbica ya magetha maingĩ marĩa arĩmi makoragwo makĩona kumana na ũrĩmi wao. Thutha wa kũriũnga mĩgũnda-inĩ, tũgatũngwo nĩ kĩmako kĩa arĩmi kũgarũrĩra ikinya, aingĩ makĩendia mĩgũnda yao na kũmĩtua ya mĩako, kuongerereka kwa namba ya Akenya gũgĩcũngĩrĩria bata wa nyũmba cia gũikara. Nĩ kumana na gũkundera kwa mĩgũnda arĩmi aingĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu, tekinoronjĩ ya ũrĩmi wa ngoroba ũkĩhe ũrĩmi ũthiũ mwerũ, mĩtangĩko ya ũnyihu wa mĩgũnda ya kũrĩma ĩgĩkinya mũthia. Thĩna ũrĩa twĩna watũmire tũ come up na such an, such a farming innovation rĩ, nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda gũkũ Kiambu. Ũgakora mĩgũnda itũ nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩte o ũrĩa kũrathiĩ mĩgũnda ĩrathiĩ ĩnyihĩte. Rĩu ũgakora mũgũnda ũrĩa watigarwo naguo nĩho wagĩrĩirwo nĩ gwaka na noho ũrenda kũrĩma. Kũringana na Dennis Mũrĩithi, ũrĩmi wa ngoroba wambĩrĩirie thutha wa ũrĩmi wa makũnia kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ, arĩmi aingĩ makĩremwo nĩ gũitĩrĩria maĩ mĩmera yao. Thondekete in form of a way nĩ ũreka atĩ nĩ ũre conserve ra maĩ koguo ona ndũrahũthĩra maĩ macio maingĩ. Wĩna maĩ mũtũngi ũmwe rĩ wa 20 litres rĩ nĩ ũiganĩte kũhe mũgũnda ũyũ ũmwe na he wiki no ũhe rita rĩmwe kana maita merĩ. The reason nĩ andũ a rĩrĩ twahanda mĩmera itũ tuge ta thũkũma rĩ kana kana any other thũkũma, spinach, managu rĩ magoka magakaba gapati gaka ga kũhandĩra magakaba gatĩri gaka gaitũ rĩ hatirĩ na rate ya evaporation maĩ maingĩ matirora na evaporation. Augĩte ũhandi wa mĩmera ta mboga, nyanya, ndare, thibinanji na mĩmera ĩngĩ nĩũreka wega ngoroba-inĩ, mũrĩmi akĩamũkĩra magetha maita ikũmi makĩria ma ũrĩa angĩona akĩrĩma mĩgũnda-inĩ ya kawaida. Angĩkorwo wĩna wĩna ka one eighth ĩrĩa nĩ 50 by 100 ya mburoti ĩngĩiganĩra mĩgũnda ta ĩno itũ 100. Na wĩna mĩgũnda ĩno 100 nĩ ĩgũkũhe maciaro ma maiganaine na mũndũ wĩna ĩka 1.5 ya mũgũnda. Thengia ya tũbeca tũnini tũrĩa mũrĩmi arabatara nĩguo kwambia kũrĩmĩra ngoroba-inĩ, mũrĩmi abatiĩ gũtukania thumu wa mbũri na tĩri na thutha-inĩ kũhanda mũmera wake na maĩ matarĩ maingĩ, ũrĩmi ũyũ ũkĩhotithia mĩmera mĩingĩ gũkũra hatarĩ ria. Ũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũhoro wa kũrĩmĩra tondũ gũtirĩ na ria. Ona ũngĩrora mĩgũnda ĩyo yothe ĩ gũkũ rĩ, gũtirĩ mũgũnda wĩna ria. Ũndũ ũngĩ ndũrahũthĩra thumu mũingĩ, ũrabatara thumu bucket 2 peke yake. Angĩkorwo mũndũ ũmwe no ahote gwĩkĩra mũgũnda ũmwe kana ĩrĩ, no ũkorwo wĩ ũteithio mũnene. Koguo tũngĩkiuga andũ 100 magĩkĩre rĩ, ithuĩ ndũkuona bũrũri witũ nĩ ũgũcĩbĩrwo mbeca nyingĩ iria ingĩtũmĩka na gũkĩ import irio. Kumana na ũthundũri wa njĩra ĩno njerũ ya ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũingĩrĩra ũrĩmi na njĩra cia kĩrĩu nĩguo kũhukia wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aingĩ kũregenyũka kĩmĩtugo. To mũhaka wambĩrĩrie na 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 part nene, ũrĩmi wĩna wĩna maũndũ maingĩ, no wambĩrĩrie ĩ ta natharĩ, no wambĩrĩrie ona gũkũragia tuge ta mĩmera ĩno ya strawberry ũkenderia andũ, na ĩyo nĩ venture ĩngĩkũhe income njega ona rĩngĩ gũkora gũkĩra nginya ũrĩa ũngĩthiĩ wandĩkwo. Ngĩkũmũrĩkĩra ũrĩmi wa ngoroba kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.